Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio kare Nyamũ muteti uria witaga youth president mutongoria wa mbeu njithi na agakiamurwo ta murugamiriri wa mbeu njithi nyumba ya senate ta senator wa guthukio ni thirikari nene ni ari ngumo nene muno ya gutrade na ndeto ciegie ke gukorwo akihikira na kugia na ndugu ya kiwendo na Samido uria ni muini wa nyimbo cia mugithi and apparently ndeto iria itekĩrĩtwo mũkonde nĩ atĩ mũini ũyũ Samido has divorced his first wife na kũmũvi na Karen Nyamũ arĩa erĩ matanahĩirwo na twana twĩrĩ kahĩĩ na kairĩtu. Na thutha wa Edday gũkorwo akiuma gũkũ bũrũri-inĩ na gũthiĩ bũrũri wa USA nĩ akoretwo akĩhithũria what next after divorce yake na separation yake na Samido, kuona regardless of any difficult situation maica no mũhaka mathiĩ na mbere. Na rĩu Edday nĩ agĩtigĩte andũ na Akenya magegete thutha wake kũhithũria mĩbango yake, kĩoneki gĩake na kĩrĩa gĩtigĩte andũ mathamĩtie tũnua. Edday akiuga come 2027 she will be joining politics na matanya ma kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ĩno arĩ kaunti ĩrĩa agĩciarĩirwo na even kaunti o ĩrĩa Samido aumĩte, na kĩoneki gĩkĩ kĩa Edday nĩ gĩtigĩte kana nĩ gĩtoboketie wagagu kaunti-inĩ ya Nyandarua, kuona already the seat of governor na wabici ya governor mwena ucio nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na watchdog kana opposition. Edday akĩenda kũhagũra ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ kĩu kwa ihinda rĩrĩ, na thutha wa Karen Nyamũ who is not a small fish in the government more so in politics gũkinyĩrio ndeto ici cia ko wife wake joining politics, nĩ amakĩtie andũ na kũmatiga magegete thutha wa kwaria ciugo Ndūru na kũruma Edday na kĩoneki gĩkĩ gĩake gĩa kũhĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana Nyandarua. Karen akiuga Edday nĩ kũgũrũka anjia kũgũrũka, na Karen arĩtie ciugo ici through kũhĩtũkĩra nenda ciake, harĩa mũrũmĩrĩri ũmwe wake Besi Gatwĩri aramwĩtire 2027 tutakuwa governor wa Nyandarua, wait and see, nothing but prayers. Karen akĩmũcokeria na kuga akĩanjia na gũtheka atĩ kũgũrũka huanza hivi, akiuga kĩoneki kana mĩbango ya Edday ya gũtuĩka governor come next general election gũkũ bũrũri-inĩ Nīūguruki, naguo mwahũ wa team Edday ũgĩtigwo na hopes na kũiguithia Edday to go back to school athome for her to get a degree certificate nĩguo agĩkorwo qualified kũhĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana. Kikuyu Daily News, subscribe.